Good. Nĩ ngwĩciria nĩ ũronekana na njĩra njagĩrĩru nake mũtumia waku e haha ũguo. Haya, good. Tũkwambĩrĩria nawe, reke tũmenye wĩtagwo atĩa nĩgetha mũndũ ũyũ ũratwĩrorera akorwo akĩmenya we wĩ ũ, tondũ makĩona mũndũ aikarĩra hau rĩu nĩ wega tũmenye mũndũ ũcio nũ. Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Kimani. Ah, kana ithe wa Hope kana ithe wa Timothy Kanyi kana mũthuri wa Rebecca. Aha. Charles Kimani, reke tũmenye kwanyu nĩ kũ, na twakĩrĩkia kũmenya kwanyu nĩ kũ rĩu tũmenye nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ haha. Okay, kĩhumo gĩakwa kana kũrĩa ndaumire nyumĩte Nyeri County. Kũndũ gwĩtagwo Othaya. No ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩa ndĩraikara kana kũrĩa tũrethera mũtũrĩre nĩ Kitengela. Kitengela, ehe. Mwena wa Kajiado County. Ehe. Okay. Wauga wĩtagwo Charles. Njĩtagwo Charles. Rĩu ta twĩre Charles, nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha mahinda-inĩ maya? Tũkoretwo twĩ haha nĩ tondũ wa thĩna. Na mũno mũno makĩria ngwĩciria twambe tũmenye rĩrĩ, introduction yanyu, tondũ of course ndwagĩũkire ũhikanĩtie, nĩgetha tũtanakinya harĩa thĩna ũrokĩra rĩ, twambe tũkũmenye makĩria. Okay, ndokire gũka gwakwa nĩgetha tũkonana na mũtumia wakwa, ndokire mwaka wa 2001 Nairobi. Mwaka wa 2001. Ĩĩ. Ngĩũka gũcaria mũtũrĩre. Na hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũcaria mũtũrĩre gũkũ maũndũ nĩ maritũhire mũno. Na ngĩamba gũcoka o gwitũ gĩcagi. Na ndacoka gĩcagi nĩ ndaikaikarire gĩcagi, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩrĩrwo kĩbarũa kĩa mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Nanyukiĩ. Ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa mũgũnda. Na ndarutaruta wĩra wa mũgũnda ngĩhinyĩrĩrĩka mũno. Tondũ kũrĩa ndarutaga wĩra mũtumia ũcio nĩ ahinyagĩrĩria mũno nda. Na o kũrĩa kana ĩ irio. Aya. Ehe. Tondũ arutaga wĩra wa thoko. Koguo athiĩ kĩroko athiaga na macabi ma irio ma kũrĩa irio ciaikaraga. Na agacoka o hwainĩ. Atumia a thoko mathiaga kĩroko magacoka hwainĩ. Rĩu irio ndacemanagia nacio thaa 3, thaa 2 cia ũtukũ. Na ndarĩa hau ndacokaga gũcirĩa o rũciũ thaa 3. Na wĩra ũrĩa ndarutaga warĩ wĩra mũritũ mũno. Tondũ warĩ wa wĩra wa kũrĩma na kũiriga. Na Nanyuki nĩ kũndũ kũmũ mũno. Rĩu nĩ ndakinyire ihinda ngĩigua mũtũrĩre ta wanema. Na ngĩcoka o gwitũ gĩcagi. No ndacoka gwitũ Othaya maũndũ makĩwaritũha mũno. Ngĩciria njoke o Nairobi. Tondũ ndaiguaga maũndũ mega mothe maumaga Nairobi. Na hĩndĩ ĩrĩa ndacokire Nairobi nĩ ndanjirie, ndaikaraga kwa my sister. Na ngĩanjia kawĩra ga thoko. Na hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kawĩra ga thoko gagĩthiĩ wega, Ngai agĩkarathima mũno. Na gacagaca-inĩ ĩyo nĩho rĩu ũgũri-inĩ na wendia-inĩ nĩho twacemanirie na mũtumia wakwa. Arĩ o mũgũrĩre-inĩ wa matunda na thũkũma. Na nĩkwananĩra hanini. Na ngĩona nĩ mũndũ mwega. Na gacagaca-inĩ ĩyo nĩho atuĩkire mũtumia wakwa. Na tũkĩungana tũgĩtuĩka mũthuri na mũtumia mwaka wa 2005 Ndithemba. Yes. So kuma hau nĩ mũgũkĩambĩrĩria kũrathimwo na ciana as usual? Kuma hau nĩ twanjĩrĩirie mũtũrĩre nake. Na ndwarĩ We nĩ waku? We nĩ wa Mũrang'a, kũndũ gwĩtagwo Kangarĩ. Aja, kũu nĩ mũciĩ? Itũra rĩtagwo rĩa Mũkuria. Kũu nĩkuo kwao mũciĩ. Na mũtũrĩre no wagĩthire kawaida wa mũthuri na mũtumia. No ndwarĩ o mũhũthũ mũno, no niĩ ndaiguaga ta ũrĩ mũhũthũ. Tondũ ndaikagia kĩndũ mũhuko. No mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe ndiakoretwo ngĩikia kĩndũ mũhuko. Gĩikaro twaikaraga mũkuru kwa Njenga. Nĩkuo twakomborete nyũmba ya ciringi 300. 300? 300 shillings. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Kwarĩ mwaka wa 2006. Tondũ rĩu Ndithemba ya 2005 nĩ twahikania na twathiĩ gĩcagi. Na rĩu twagĩcoka Januari kwanjĩrĩria wĩra, gũthiĩ na mbere na wĩra. Twaikaraga kwa Njenga. No mũtũrĩre ndonaga ũrĩ o mwega tondũ nĩ twakĩrĩaga na tũkanyua. No nĩ ndaiguaga ndĩkinyanĩrĩte. Na nĩ twagĩtũrire kuo, tũgĩtũra kuo. Na mũtũrĩre warĩ o mũritũ tondũ rĩmwe nĩ twaremagwo nĩ kũrĩha nyũmba ya 300. Nyũmba ya 300? Ĩĩ, nyũmba ya ciringi 300. Tondũ ona waigua nĩ ũthũkũmi twathũkũmaga ti ũthũkũmi wĩna baida nene mũno. No Ngai no agĩtũteithagia tondũ wa wendo rĩ, tũtionaga mathĩna. Tuonaga no tũgatoria. Na nĩ ndathũkũmire ngĩthũkũma ngĩthũkũma, na hingo ĩmwe baba nĩ athomithĩtie gũtwarithia ngari. Ndathiĩte thukuru ya driving mwaka wa 2000 itanoka Nairobi rĩa mbere. Na ndĩ o hau nĩ ndanjirie ndona ciringi cigana ũna ngathiĩ test ngaheo gakari ngatwarithie hanini nĩgetha ngĩe na experience. Na gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, nĩ ndanjirie kũheagwo wĩra nĩ customer iria ciandutagĩra wĩra. Mamenya ndĩ ndereba nganjia kũmatwara. Na mũthenya ũrĩa ndarĩhirwo ciringi 500 nĩ customer ũmwe ndendagĩria thũkũma ndamũtwarĩte Embu. Na tondũ ndiekinyagĩria 500 baida rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩirwo 500 ngĩigua mũtũrĩre anga nĩ mwega na ũhoro wa gũtwarithia ngari. Na tũgĩtindĩkana tũgĩtindĩkana, na kuma hau ngĩingĩra wĩra wa tegithi, ngĩcaria mũndũ kuma gĩcagi, ngĩmũtiga thoko-inĩ. Na rĩu ndathiaga wĩra wa tegithi, tondũ ndonaga wĩna mbeca, hwainĩ ngacoka wĩra-inĩ wakwa ngacũthĩrĩria ũrĩa ũrathiĩ. Na hingo ĩyo tũkĩrĩ na mũtumia, na Ngai hingo ĩyo nĩ atũrathimire na mwanake wa mbere, na mwana wa mbere wetagwo Timothy, tũrĩ o mũkuru kwa Njenga. Na rĩrĩa maica mathire ũguo tũgĩthiĩ, rĩmwe nĩ kwahĩire, nĩgetha tũthame mũkuru kwa Njenga nĩ kwahĩire. Gũkĩhĩa ũtukũ rĩmwe mũno, na kwahĩa ngĩona twĩ katika hali ya hatari, tondũ kũu nĩkuo ndonire mabati mahĩaga ta maratathi. Na rĩu o itharĩro-inĩ ritũ rĩa indo citũ nĩ ciorire imwe mũno, tondũ ndambire gũthara mũtumia na mwana, no ngĩcoka kũgĩra indo ngakora mũndũ ũngĩ akiuma nacio. Tondũ nĩ ũtukũ ndũngĩmenya akumĩte mũrango-inĩ ũrĩkũ. Koguo nĩ twateire indo nyingĩ, na kuma hau tũgĩthama kũu, tũgĩthiĩ nyũmba yarĩ ya ihiga. Na nĩ ndirikanaga twathiĩ nyũmba ya ihiga tũtiakomire nĩ gĩkeno, tondũ twatũraga nyũmba ya mabati. Koguo nĩ tuonire change na tũkĩona ũhotani mũnene mũno, na ngĩkĩra kĩo mũno thĩinĩ wa ũthũkũmi wakwa thĩinĩ wa tegithi, na maica makĩanjia kũgarũrũkĩra hau. So maica nĩ macenjia, na wagĩtuĩka atĩ tũmaica twaku nĩ twambĩrĩria kwagagĩra. Nĩ tũgũcoka tũritũhe on the way? Maica nĩ makũritũha, tondũ nĩ twaikarire wega na mũtumia wakwa mũno, na no tũrarera Timo, my first son, my first born, Timothy. Na nĩ hakinyire ihinda, tũtiagaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ona tũtiagaga o gũikara wega, tondũ twarĩaga o kanyama. No nĩ gwakinyire ihinda mũtumia wakwa akĩgĩa na nda, na tũgĩkena mũno, tondũ kũringana na ndagĩtarĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathire kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ atwĩrire twĩharĩrie, tondũ mũtumia wakwa nĩ ekũheo mahatha. Aya, okay. Rĩu icio ciarĩ ciana cia kerĩ. Na tũgĩkorwo tũrĩ andũ akenu mũno, twĩharĩrĩirie mũno, na nĩ twathiaga thibitarĩ o ũrĩa kwagĩrĩire, o ũrĩa mũtumia arĩ nda agĩthiaga thibitarĩ gũcũthĩrĩrio. No harĩ ũndũ wahĩngĩcaga mũno ta mũthuri, tondũ nda expectaga kũringana na ũrĩa nda yake ya mbere yahanaga, nda expectaga atunguhe mũno. Ĩ akorwo arĩ mũndũ mũnene mũno tondũ nĩ mahatha akĩrĩ namo. No arĩ mũceke mũno na ndionaga akĩneneha. Na ũndũ ũcio meciria-inĩ makwa nĩ ndarigagwo nĩ atĩa kũrathiĩ mũno. No ndoria ndagĩtarĩ akanjĩra nĩ sawa. Maũndũ ti moru. No ngacirira mũno ngarigwo, hai, ena ciana igĩrĩ nda na ndaratunguha. Na nĩ tondũ wa hihi kwaga, I mean, tondũ wa ũrĩa ndakĩragwo nĩ ndagĩtarĩ ngĩgĩtĩkia nĩ mwega. Na mũthenya ũmwe rĩ, mweri wa mũgwanja rĩ, etigairie mĩeri 3 akĩgĩe na mwana, akĩgĩe na ciana rĩ, mũthenya ũmwe ngĩinũka kuma gũtega tegithi rĩ, O wĩra wa tegithi? Ĩĩ. Nĩ ndainũkire mũciĩ, na ndainũka ngĩkora mwana akĩrĩra. Rĩu my first son. Ndaikia mũrango ngĩkora nyina. Nĩ kwananĩra hanini nĩ ũndũ wa andũ aya. Twĩ live by the way. Twĩ live kũrĩa YouTube. Na no twende mũndũ a share link ĩyo, tondũ rũgano rũrĩa twĩ naruo haha nĩ rũgano rũrahutia mũndũ. Ĩĩ nĩguo. Ndĩrenda kuga atĩ ndaingĩra nyũmba ũguo rĩ, nĩ ndaiguire mwana akĩrĩra. Ngĩrigwo mwana ararĩra nĩkĩ. Ndaingĩra nyũmba ndakorire mũtumia wakwa agwĩte na arĩ nda. Ngĩmaka na ũrĩa agwĩte agwĩte erũmĩte haha ũguo. Oi, ehe. Erũmĩte haha ũguo guoko. Na ndaingĩra nĩ ndatukanĩirwo mũno. No ta mũthuri ndũngĩgĩtukanĩrwo tondũ watukanĩrwo andũ nĩ magũgĩthira. Ningĩ ona ũratukanĩrwo mũtumia nake eke atĩa? Ngĩoya mwana ngĩmũtwara kwa neighbor witũ warĩ mũrata wa nyina wa mũtumia wakwa. Ngĩmwĩra mũtumia wakwa ndaraigua wega. Ngĩmuoya ngĩmũikũrũkia stairs inĩ ndĩmũkuĩte ngĩmũtwara gakari-inĩ karĩa ndategaga tegithi nako. Na ihinda rĩu rĩothe nĩndageragia gũtigithũkania guoko gwake na kanua tondũ nĩ arũmĩte guoko gwake na kanua haha. No no arĩ sawa? Ti ndakuĩte? Ĩĩ no ndarutaga, ndaumaga. Ndageria kweheria kanua na nĩ arũmĩte mũno. Na ndamuoire ũguo ngĩmũtwara ngari na barũthi ndĩrenda gũkwĩra ndonire ũndũ mũnene mũno tondũ ngari ĩrĩa ndatwarithagia yarĩ manual, yarĩ ya gwĩkĩra ngia manually. Na rĩu mũtumia ndũmũiga thutha, ndamũigire gĩtĩ kĩa mbere nĩgetha thiĩ ngĩmũcũthagĩrĩria. Ndatwarire ngari kuma Mũkuru kwa Njenga, handũ hetagwo AA, kinya St Mary's na guoko kũmwe. Gũkũ kũngĩ gwĩkũ? Gũkũ kũngĩ kũmũnyitĩrĩire. Ndatwaraga ngari na guoko kwa right, ngacenjia ngia na guoko kwa right, gũkũ kũngĩ kũmũnyitĩrĩire. Ngĩgeragia kũhana ta ndĩratunyũkithania guoko gwake kanua-inĩ. No bwana Ũguo ndareheria guoko gwake Aca, kanua-inĩ? arũmĩte hau na ndareheria nĩ ta magathĩ. Nĩ twathire narua mũno na ndathire thiĩte o emergency. Na ndathiĩ emergency ngĩkĩingĩra hau ngĩona nurse. Nurse agĩkĩndehera tũkĩoya mũtumia wakwa agĩtwarwo thibitarĩ kana agĩtwarwo kũu kũrĩ ndagĩtarĩ. Na immediately rĩ agĩkĩrwo gakari karĩa ga gũtindĩka ngĩrwo ndĩmũtware maternity. Ngĩrigwo hathiĩ atĩa. No nĩ arĩ mũritũ? Arĩ mũritũ no nĩ mweri wa 7. Gacagaca-inĩ ĩno yothe rĩ ndarĩ aratiga guoko. No aingĩra kwa ndagĩtarĩ auma rĩ ngĩona nĩ atiga guoko. Nĩ arekia guoko no kwarĩ na alama cia magego tondũ nĩ arũmĩte mũno. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndĩmũtware maternity na ngĩmũtwara maternity. Ndakinya maternity ngĩharakicwo mũno ngĩrwo ndĩmũcenjie nguo. Warĩ ũndũ mũgeni mũno harĩ niĩ tondũ rĩu nĩ niĩ mũthuri, nĩ nyingĩrire maternity na rĩu no niĩ ngũruta wĩra ũcio. Ndagĩtarĩ akwĩra ũmũcenjie nguo? Anjĩra ndĩmũcenjie nguo tondũ ndĩ nyiki. Na rĩu tondũ wa wendo rĩ, ndiaiguire thoni ona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe. Na no rĩu nĩ ahanire ta ta ataranyita wega tondũ ndararia na nĩ aroneka harĩ ũndũ ũramũthumbũra. Hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩkĩrire nguo ndonire oywo na gakari karĩa ga gũtindĩka andũ agĩthiĩ akĩingĩrio maternity. Na rĩu ngĩkĩrigwo hau, ngĩgĩtigwo nyiki hau. Na nĩ wega mwĩroreri amuone nĩwe ũrĩa ũikarĩte harĩa. Nĩ egũcoka atwarĩrie ndagĩka itarĩ kũraya. Nĩ ndagĩtigirwo hau ngĩetereire ndĩna maĩ nda ngĩrigwo rĩu kaĩ gwathiĩ atĩa, athiĩ maternity atĩa na ihinda ti ikinyu. Na nĩ ndetereire o kahinda na thutha wa ndagĩka ta 45 ũguo rĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ okire, nurse ũrĩa nĩ okire akĩnjĩta akĩnjũria no ũrĩ na Rebecca? Ngĩmwĩra nĩ niĩ. Akĩnjĩra Rebecca nĩ agĩa na nĩ ateithĩka no agĩũka agĩthiĩ. Ndanjĩrire no nĩkĩ? Ngĩrigwo anjĩra atĩa? Akĩamba agĩthiĩ akĩndiga nyiki hau. Rĩu nĩ andukania meciria tondũ nĩ anjĩra Rebecca nĩ agĩa na twana twĩrĩ. Ũguo agĩa twins? Ĩĩ agĩa twins. No ndanandĩkĩria no nĩkĩ oko agĩthiĩ. Rĩu niĩ ndĩ hau nĩ ndarigagwo kana nĩ kũingĩra ngũingĩra kũu maternity kana nĩ atĩa tondũ rĩu no ĩno nĩ yahĩngĩca mũno. Na agũtiga na nga. Ĩĩ andiga rĩu na nga tondũ no ĩno ndiramenya ĩrauga atĩa. Tondũ ndanakiuma na mũtumia wakwa. Ndanakiuma na ciana. Nĩ acokire agĩcokera hau thutha wa ndagĩka itarĩ nini. Akĩnjĩra Rebecca nĩ agĩa na tũirĩtu twĩrĩ. Na kairĩtu kamwe rĩ gatinabua. Gatina 4. Ĩĩ, gatina nĩ gakua. Ehe. Ah, na karĩa kangĩ gatigwo rĩ, nĩ kanini mũno. Ehe. Tondũ kena gramu 800. Rĩu niĩ ndianyitaga nĩ atĩa aranjĩra, tondũ rĩu ndĩ harakati-inĩ cia kuma nyũmba, maũndũ macio mothe, procedure ĩyo yothe ndĩ nyiki. Rĩu ona anjĩra maũndũ macio ndianyitaga nĩ atĩa aranjĩra. Akĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ akwamba gũikara gũkũ, tondũ kana kau nĩ kanini mũno, ndũngĩinũka nako. Haya, niĩ ngĩkĩhũmũka, no ndieciririe anjĩra atĩa. Ngĩthiĩ ngĩikara ngĩikara ngari-inĩ. Ndaikara ngari, rĩu ndangiuma kũrĩa. Kũrĩa rĩu ndangiuma. No ero ndangĩamba gũ discharge. Ĩĩ, ndangĩamba kuma tondũ kana gaka nĩ kanini mũno. Nĩ ndagĩikarire ndagĩka ya mũthia ngĩkĩmuona, akĩhĩtũkĩrio hau agĩtwarwo wondi, no tũtingĩaririe nake. Na nĩ ndaikarire ngĩhũrĩra andũ aitũ thimũ, na by rũcinĩ nĩ mokire. Na moka ngĩkĩmera ũrĩa kũrathire. Na kuma hau rĩu ũgĩtuĩka mũtũrĩre wa gũgĩũkaga kũrora mũtumia wakwa kĩroko, na thaa 6, na hwainĩ. Tondũ rĩu nĩ atuĩka nĩ agũikara kinya rĩrĩa mwana agakinyia kiro ĩmwe na nuthu. Haya, mwana uge ena gramu 800. Ena gramu 800, na nĩ atuĩka aikare kinya hĩndĩ ĩrĩa agakinyia kiro ĩmwe na nuthu. Of which gũtiũĩkaine nĩ rĩ. Ngĩkĩanjĩrĩria thabarĩ na rũgendo rwa gũthiaga kĩroko, thaa 6, na hwainĩ. Na hau nĩho ndonire wendo nĩ kĩndũ kĩnene. Tondũ nĩ niĩ ndathiaga ngahũra nguo ciake, ngacoka nacio, ngaruga, ngamũtwarĩra irio, na ĩgĩtuĩka njutĩ. Ũgatiga wa mwana ũyũ ũngĩ mwena ũmwe. Rĩu hingo ĩno mwana ũyũ mũnene rĩ, nĩ nyambire ndamũhithia. Tondũ rĩu ndihota, ndirĩ wĩra ndingĩhota gũthiĩ, nĩ ndĩmũhithirie kwa my sister. Na tondũ wa njutĩ ĩno ya kĩroko thaa 6 na hwainĩ rĩ, ndiahotaga kinya wĩra ona wa tegithi. Na maica nĩ maritũhĩire mũno kahinda kau. Rĩu no nginya ũthiĩ ũng'etie mũtumia waku thibitarĩ ũtige wahũra nguo ciake. Na ndĩmũtwarĩre nguo cia gũcenjia, ũguo ũguo ũguo. Na hatiarĩ hahũthũ, tondũ rĩu ndiakĩmenyerete maũndũ macio. Ũhoro wa ũrugi, ũhoro wa kũhũra nguo, warĩ ũndũ mũritũ harĩ niĩ. No wendo nĩ wandongoragia. Tondũ ona kũhana ũũ, ndiaiguaga thoni ngĩhũra nguo cia mũtumia wakwa, ona ngĩruga ndiaiguaga thoni. Tondũ wendo nĩ ũhotaga maũndũ mothe. Nĩguo nĩguo. Na nĩ ndagĩetereire oro ũguo kinya rĩrĩa kahinda karĩgĩkinya. Na tũrĩ wiki ya kerĩ rĩ, thĩinĩ wa rũgendo rwakwa rwa gũthiaga kũmuona o mũthenya o mũthenya rĩ, mũtumia wakwa akĩanjĩrĩria kaũndũ karĩ atarĩ nako. Akĩambia kũimba. Amba ũtige, mwana nĩ akuire. Mauma twins, ũmwe akua, ũrĩa ũngĩ akorwo ena gramu 800. Rĩu ningĩ mũtumia nake nĩkĩ? Ona mbere ya nginyĩte harĩ mũtumia rĩ, reke nyambe njoke thutha hau. Mwana ũrĩa wakuire rĩ, niĩ ndioĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wĩkagwo mwana akuĩra kũrĩa kũrĩa maternity. Ndoĩ ũhoro ũcio ũthiragĩra oro kũu. Thikũ ya gatatũ rĩ, mũtumia wakwa akĩhũrĩra thimũ ndainũka. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ nĩ arenda ũke ĩ, tondũ wa mwana ũyũ ũngĩ, mũmenye ũrĩa agũthikwo. Aija. Waigua? Ngĩamba ngĩtukanĩrwo mũno tondũ rĩu rĩ, meciria makwa nĩ moĩ atĩ ũrĩa nĩ akuire, na niĩ ndeĩraga akua rĩu nĩ makĩũĩ ũrĩa magĩkaga. Rĩu ndeciririe ũyũ ũratigarĩte rĩ, nĩ ũratũma ndagĩtarĩ atũmane, njoke, thiĩ nĩgetha tũkamenye ũrĩa, ngĩciria nĩ agĩkua. Ngĩwateng'era thibitarĩ. Ndateng'era thibitarĩ rĩ, mũtumia wakwa nake ndaerewaga. Ngĩkĩmwĩra rĩu ndoka ĩ, kĩndware harĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Gũthiĩ harĩ ndagĩtarĩ aheire ũhoro tofauti. Akĩnjĩra rĩu rĩ, tondũ mwana wanyu nĩ akuire rĩ, kaĩ mweciririe atĩ ũhoro wake? Matirĩ mathika? Matirĩ mathika. No rĩu niĩ ndeciragia rĩu nĩ mandiraga na maũndũ macio. Rĩu nĩho twakĩrutire mbeca cia gũgĩthika mwana. Aya, nĩ mũkũruta mbia? Ĩĩ. Tũkĩruta mbeca nĩgetha agĩthiĩ aka disposal. Na ngoro yakwa ĩgĩgĩkena tondũ ũyũ ũngĩ akĩrĩ oho. 2 weeks after that, mũtumia wakwa akĩanjia complications. Akĩanjia maũndũ atarĩ namo, akĩanjia kũimba magũrũ, Akĩanjia kũhaya rũhayo rũngĩ rũru na akĩhĩnja mũno kinya ũndũ ndetigĩrire. Akĩhĩnja mũno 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 mũno. Na nĩ ndirikanaga nĩ athamirio nĩ athamirio wondi ĩrĩa arĩ ĩrĩa marĩ na andũ angĩ agĩtwarwo wondi yake wiki. Tondũ rũhayo rũrũ rwake rĩ arahaya akaruta gĩkũkũa gĩa thakame. Akanjia gũkorora ahetwo gathuku ga gwĩkĩra thakame. Gĩkorora kĩu gĩkaihũra hau. Ũhoro ũcio ũkĩngia mũno na ũkĩmũgia mũno. Tondũ rĩu mũtumia ndararĩ na thĩna. Tũrarĩ ona thĩna wa atĩ mwana nĩ mũnini na ũcio ũngĩ nĩ akua. Rĩu nĩ anjia kũimba magũrũ. Nĩ ahĩnja, barũthi ahĩnjĩte kinya nĩ ndarigagwo nĩwe. Kũhĩnja makĩria ya ũrĩa mũtumia ahĩnjaga agĩa mwana. Arĩ mũhĩnju kugana. Na rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ ho kana nurse iria ciathiaga gũcugurika rĩ, nĩ ciatuhũkaga rĩngĩ mĩario ĩtarĩ mĩega thikũ icio cia mbere. Na kinya mũtumia wakwa agĩgakinya kũigwo keheri-inĩ akĩhana ta aigwo wiki. Tondũ aheirwo ward rumu yake wiki na gũgĩtuĩka nĩ mara suspect arĩ na TB. Tondũ rĩu mũhaĩre ũrĩa arahaya na kĩrĩa araruta thutha wa, wa, wa kũhaya gĩkĩmaguoyohia. Rĩu mũtumia wakwa akĩamba agĩtukanĩrwo mũno meciria tondũ nĩ auma harĩa company-inĩ ya arata arĩa maromanagĩrĩria gũthiĩ gũgĩtwara iria rĩa mwana, gũthiĩ kuona mwana I mean, arĩ incubator-inĩ. Rĩu ona we athiaga o wiki akĩigwo keheri-inĩ. Na ũndũ ũcio nĩ wamũhutirie mũno. Ona niĩ nĩ wahutirie. Tondũ kuma o kĩambĩrĩria nĩ ndoĩ mũtumia wakwa ndarĩ TB. Kuma o kĩambĩrĩria twakĩrĩ onake na ndionete mathĩna mangĩ. Tiga nĩ issue ya kũheo mwana ona ndarĩ na thĩna. Ndarĩ na thĩna ũngĩ. Na rĩu nĩ atengwo. Na ũndũ ũcio nĩ wamũhinyĩrĩirie mũno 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 mũno. Tondũ nĩ harĩ na mũthenya ũmwe ahũrĩire thimũ o gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio. Akĩnjĩra nĩ araigua ta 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 akũndiga. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? Hingo ĩyo nĩ mwaka wa agĩa na ciana agĩa na ciana tu, mweri mwaka wa 2009 mweri 17 December. No rĩu ũhoro ũcio wacoka kũmenyekana anjia mathĩna rĩu after 2 weeks. Hĩndĩ ya TB andũ maigagwo isolation. Ĩĩ. Rĩu 2 weeks rĩu nĩ gwakinya 2010. Rĩu tũraria ũhoro wa 2010 January. Na reke njuge ũndũ ũcio nĩ wamũhinyĩrĩirie mũno kinya mũthenya ũmwe ndainũka ũtukũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra araigua ta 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 akũndiga. Ũgũtiga Akĩigua ũhoro ũcio nĩ wamũtindĩkire mũno tondũ aigua nĩ ahĩnjire mũno thakame no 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 gũkorora akorora thakame na nĩ thakame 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 atua ũguo agatua thakame ũhoro na rĩu arĩ wiki. Rĩu ngwĩciria kinya meciria make nĩ aiguaga arĩ nĩ hĩndĩ agĩa ciana arĩ thibitarĩ tini ndĩramũtungatĩra. Mwana nĩ aramenya ũmwe nĩ akuire nĩ erirwo? Ũyũ nĩ oĩ nĩ erirwo. Ĩ ũyũ ũngĩ grams grams iria nacio nĩ erirwo? Ũyũ ũngĩ ena gramu 800 no nĩ acoka thutha. Nĩ acoka thutha handũ haraihu mũno tondũ rĩu environment ĩrĩa ararĩ nda ya nyina rĩ rĩu nĩ yacenjia. Oka environment njerũ acenjia akinyia kinya 600. 600 600 grams. Tondũ rĩu mwana ũrĩa ndangĩathamia kanua onge. Mwana ũrĩa nĩ wa kũheo iria na silage. Na nĩ ririkanaga anjirie kũheo iria mililita 3. 3 milliliters, milliliters. Ekĩragwo ũguo. Rĩu kahinda kau nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire mũno no ngĩmũmĩrĩria mũno. Ngĩmwĩra gũtirĩ handũ arathiĩ. Na ngĩmwĩra nĩ akuma kũu na ũhotani. Ũrauga gũthiĩ gwa gũkua kwĩrire? Ĩĩ, anjĩra naigua ta akũkua. Na akĩnjĩra amenyerere ciana. Na ũndũ ũcio kinya ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ wanjohithanirie nake tondũ nĩ ndirikanaga. Nĩ ndirika ona ingĩkinya handũ mũtũrĩre-inĩ njigue ta andũ nĩ magĩthiaga handũ makoranio ciũria. Ciugo icio nĩ itũmaga ndiganĩrwo nĩ ona hihi andũ ũrĩa mahĩtanagia tondũ nĩ cianjohithanirie nake mũno tondũ ndamũmĩrĩirie mũno kahinda kau. Na nĩ twagiginyanire mũno tondũ rĩu ndagĩtarĩ ndaramenya no nĩ harĩ na ndagĩtarĩ ũmwe warĩ mũirĩtu wacungucire ũhoro wake mũno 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 mũno. Na mũthenya ũmwe akĩnjĩta akiuga ndoka ndigathiĩ. Etagwo Dr. Pahe. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũrĩ we rĩ, akĩnjĩra kũringana na ũrĩa ararora mũtumia wakwa na ũrĩa aramũthima rĩ, mũtumia wakwa nĩ ara suspect ena thĩna wa ngoro. Rĩu niĩ barũthi ngĩamba ngĩtukanĩrwo tondũ rĩu ndeciria ngoro nĩ kĩĩ, mwana wakwa wa kahĩĩ harĩa arĩ, Ũyũ mũirĩtu nake ũrĩa igana ũrĩa ũyũ ũrĩ incubator-inĩ ũrĩa igana. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ akuire. Ũrĩa ũngĩ na ngĩrigwo kaĩ thĩ yagarũrũka atĩa, tondũ rĩu twathiĩte na nyina arĩ mũgima, rĩu nĩ mathĩna ma ngoro. Kĩhiko kĩarĩ gĩthaka. Kĩarĩ na wendo gĩthaka. Na gĩkeno. Andũ mathiaga kũgĩra mahatha kana marĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa kũgĩa na mahatha, rĩu matirĩ na mahatha. Ihatha rĩrĩa rĩatigwo nĩ inini mũno na rĩtirĩ na guoko kũmwe. What do you mean? Ona Mahatha maya ma maciarwo rĩ, ũmwe nĩwe wakua. Ũmwe nĩwe wakua. Ũyũ ũngĩ nake oka na Ũrĩa grams. Watigwo rĩ, ena gramu 800 na guoko gwake nĩ nuthu. Wona? Ehe. Na ũndũ ũcio warĩ wa mũndũ eyũmĩrĩrie thĩinĩ wa Mwathani, tondũ kinya andũ arĩa mokire, nĩ ndirikanaga mũthenya wa mbere gũka kũmuona rĩ, andũ moka macũthĩria incubator-inĩ rĩ, nĩ ndonaga ta matanatungatĩrwo. Wamarora ũrĩa me behave na marora ũkona meciria mao harĩa marora mũno rĩ, ũkona mũndũ nĩacoka na thutha no ndanakena. Ndanakena. Na ũhoro ũcio nĩ wanyumanagia mũno o nginya hĩndĩ ĩrĩa maitũ witũ okire kuma gĩcagi. Mami witũ oka auma gĩcagi nĩ anyũmĩrĩirie mũno, tondũ oka acũthĩrĩria gĩcicio ndembihĩvire, acũthĩrĩria incubator ndembihĩvire ũrĩa andũ arĩa angĩ membihĩvaga. Ah, augire atĩrĩrĩ, nĩ thengio Ngai, tondũ nĩ watũma ndĩyone. Akĩoya guoko na igũrũ, agĩcokeria Ngai ngatho o hau, na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũkũra na nenehe. Akĩhe riboti yarĩ positive mũno. Oh, yeah. No arĩa angĩ mokaga ũkona mũndũ nĩ arora nĩ ona mwana nĩ kanini mũno, ngiramu ũtakinyĩtie kiro, ũcio mwana nĩ kanini mũno. Acũthĩrĩria ũguo ũkona mũndũ ta ahĩngĩcĩka, arabu agacũthacũthĩrĩria ũguo akona guoko-inĩ, ũkona acoka na thutha. Ũhoro ũcio ndwanyũmagĩrĩria, no nĩ ndakĩheaga hinya o kinya rĩrĩa mami witũ okire na ciugo iria aririe ngĩanjia gũcitũra na ngĩanjia kuona nĩ mũti mwana wakwa nĩ agũkũra. Rĩu tũcoke harĩa ha Dr. Pahe. Ndagĩtarĩ nĩ anjĩta, nĩ anjĩra mũtumia nĩ ara suspect ena thĩna wa ngoro, na rĩu nĩ tũgũcaria second opinion. Na thibitarĩ hingo ndĩna thĩna, barũthi, reke ngwĩre, ndĩna thĩna ũtahana, tondũ mahinda ma kũrĩha nyũmba nĩ makinyire. Ndingĩhota kũrĩha nyũmba. Taxi nĩ wambire kũmĩiga kando. Rĩu taxi no ngĩthiaga nayo ĩ, nĩgetha ngĩkue indo ici ĩ, ĩgũkĩninũkia tũbeca tũrĩa wĩ natuo, na ndiragĩthiĩ wĩra, na kũrĩa ndĩraikara rĩu kahinda nĩ gakinyire ga kũrĩha nyũmba. Waigua rĩu 2 weeks, mweri wa 10 ũgĩkinya, ndiarĩ na mbeca cia kũrĩha nyũmba. Arĩa nĩ manjirie kũrehe thĩna kũrĩa njikaraga nyũmba, rehe mbeca, rehe mbeca. Ona no gwakinyire handũ rĩu the third week rĩu ngĩkĩingatwo, ngĩkĩrutĩrwo indo, ngĩhingĩrwo nyũmba, na rĩu ndiraruta wĩra, ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũrahoya Ngai, tondũ rĩrĩ maya nĩ mathĩna moka ta matatũ kana ta mana, nyũmba nayo nĩ yahingwo, wĩra naguo nĩ ũrũgamirie. Reke njuge atĩrĩrĩ, ndingĩkwĩra nĩ ndahoyaga Ngai, tondũ rĩu ndĩ nyiki, na nĩ ndaiguaga Ngai tata kũrĩ handũ hakinyire ngĩona Ngai tata nyendete. Nĩ ndaiguaga ndĩna ruo thĩinĩ wakwa, ngona maũndũ maya mothe, Mwathani, kaĩ nĩkĩ? Nĩ ndaiguaga rĩmwe ta itarĩ na ũtũrĩkania wa kũhoya. Ningĩ rĩu nona rĩu maũndũ-inĩ maya mothe rĩu ndio nyiki, tondũ no ni ndĩrathiĩ ngĩcokaga. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũmĩrĩria. Hatirĩ mũndũ In fact, we nĩwe ũranyũmĩrĩria. Ũrabatara kũmĩrĩria mũtumia na mwana nake nĩ ũhithirie ũrĩa wa mbere. Rĩu no nginya nyũmĩrĩrie mũtumia na ndĩyũmĩrĩrie, no nĩ ndaiguaga ta ndĩraheneka handũ, ta ndĩraheneka thĩinĩ wa Ngai, tondũ ndacũthĩrĩria maũndũ maya, gĩkeno kĩrĩa nderĩgagĩrĩra tũkagĩa nakĩo kĩa mahatha rĩ, rĩu gĩoka na ngarũro cia maũndũ. Mwana nĩ ũrĩa ndirĩ na mahatha, mũtumia nake nĩ anjia thĩna wa ngoro. Rĩu nĩ ndarigagwo kaĩ Ngai atanyendete, no ndeyũmagia ta mwana wa kahĩĩ, ta mũthuri no nginya ndingĩeheire hinya tondũ wa andũ aya. Ningĩ harĩ kĩndũ kĩanjohithanĩtie mũno na mũtumia wakwa, nĩ na ndamwendete mũno. Rĩu gacagaca-inĩ yothe ndonaga wendo mũno, ngaga gũcũthĩria maũndũ macio mangĩ. Rĩu Dr. Pahe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, twethe opinion handũ hangĩ, na nĩ ndirikanaga ngĩmũria nĩ atĩa tũngĩka. Akĩnjĩra tũthiĩ Karen Hospital. Ona ndiũĩ Karen Hospital nĩ nakũ, no nĩ athondekire njĩra. Mũtumia wakwa agĩthiĩ na nguo cia thibitarĩ yao. Tũgĩthiĩ akĩrorwo nĩ Dr. Betty Gĩkonyo. Ah, tondũ acio nĩ specialist. Ĩĩ. Na rĩu hau nĩho niĩ ndanjirie kuona Ngai. Ehe. Ngĩanjia kuona Ngai tarĩ mwena wakwa. Mhm. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathire kũu nĩ acũthĩrĩirio mũno. Na nĩ ndirikanaga mahinda makinya ma kũrĩha rĩ, Ĩĩ. tũtiarĩhire. Mũtumia ũcio atwĩrire atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũrĩa ndamuona rĩ, Ĩĩ. inyuĩ thiĩi. Inyuĩ thiĩi, tũtiarĩhire. Ehe. Na mbeca ciokaga ciringi ngiri 21. Ĩĩ. Na tũtiarĩhire. Ngĩanjia kuona Ngai tarĩ mwena wakwa. Ĩĩ. Ngĩanjia kũmĩrĩrĩka. No agĩtũ-confirm-ĩra mũtumia wakwa arĩ na thĩna wa ngoro. Ĩĩ. Na tũtingĩathire makĩria hau tondũ rĩu nĩwaigua rĩu ona ndangĩthondekeka tondũ rĩu mwana arĩ kũrĩa. Ĩĩ. Nĩ arabatara thutha wa ithaa agathiĩ aka suppress iria, agathiĩ harĩ mwana wake akamũcenjia diaper, o ahana ũguo tondũ ndangĩkĩrutĩrwo wĩra ũcio nĩ mũndũ. Ĩĩ. Arĩ ona thĩna ũcio wa gĩkorora na kĩ. No nĩ andĩkĩirwo ndawa Ĩĩ. hingo ĩyo, na akĩanjia kũnyua ndawa iria na niĩ ciandukanirie mũno. Ĩĩ. Tondũ aheirwo ndawa cia kũ drain, arĩ na maĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu aheirwo ndawa cia gũtũma athiage kahinda mũno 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 mũno. Ehe. Rĩu o ndagĩka o ndagĩka o ndagĩka akoragwo agĩthiĩ kahinda kanini, o Ĩĩ. ndagĩka o ndagĩka. Rĩu ũndũ wacenjia kinya lifestyle na wacenjia maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ. Tondũ no nginya agaikara handũ handũ hakuhĩ na handũ angĩthiĩ gwĩteithĩria. Tũgĩgĩcoka St Mary's. Ĩĩ. Na nĩ ndirikanaga ningĩ mwarĩ wa nyina nĩ okire. Nĩ anyũmagĩrĩria mũno hingo ĩyo. Ĩĩ. Andũ ao nĩ manyũmagĩrĩria mũno sisters ciake. Ehe. Nĩ mokire mũthenya ũmwe after rĩu Karen. No nĩ twathiĩte Karen na ũmwe. Akĩnjĩra no ende ningĩ twethe opinion ĩngĩ harĩ ndagĩtarĩ Ĩĩ. ũngĩ. Mhm. Na akĩnjĩra nĩ akũ-organizĩra. Ĩĩ. Akĩ-organizĩra Nairobi Hospital. Kũrĩ specialist wa ngoro. Wetagwo Dr. Martin Wanyoike. Ĩĩ. Na tũkĩheo rũtha o rĩngĩ tũgĩthiĩ na mũtumia wakwa Ehe. hamwe nake. Na hĩndĩ ĩrĩa twathire ningĩ tũgĩ-confirm-ĩrwo oro ũguo. Ah, mbirũ yake yokaga ngiri 18. Ĩĩ. Ngĩanjia kuona Ngai agĩtũrĩhia ngiri inya. Wow. Ngĩona Ngai tarĩ mwena witũ. Rĩu ngĩanjia kuona Ngai tarĩ mwena witũ. Ĩĩ. Ngĩanjia rĩu kũ build wĩtĩkio. Kũ build wĩtĩkio na kuona Ngai arĩ mwena witũ. Ĩĩ. Thutha wa macio mothe nĩ akĩrirwo athiĩ na mbere na kũnyua ndawa, no ndangĩaumire thibitarĩ ĩrĩa mwana wake arĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ agĩcokire kũu akĩanjĩrĩria gũkĩnyua ndawa ciake, kũnyua ndawa ciake, Ĩĩ. ah, o akĩthĩnĩkaga na gũgĩthiĩ kahinda. O kinya hĩndĩ ĩrĩa mwana akinyirie 1.4 Ĩĩ. kilograms. Thutha wa mĩeri ĩrĩ na thikũ. Na hĩndĩ ĩrĩa akinyirie kiro icio rĩ, Ĩĩ. ndagĩtarĩ nĩ manjie ndĩharĩrie tondũ nĩ akũheo rũtha. Ehe. Ndiarĩ na mbeca. Na ngĩandĩkĩra my sister warĩ ho akĩnjũria mũthenya, akĩnjĩra mũthenya ũrĩa mũkarekererio ũkanjĩra. Ĩĩ. Na mũthenya ũrĩa rĩu twarĩ tũrekererio akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre mbirũ Ehe. na akĩrĩha yothe. Ngĩona Wow. Ngai. Ngai nĩ oka rĩngĩ. Ngĩona Ngai. Rĩa gatatũ rĩu. Rĩu hingo ĩyo rĩ, ndirĩ kũrĩa ndĩramainũkia. Ehe. Tondũ rĩu kũrĩa ndaikaraga mbere nĩ kũhingirwo. Na kwahingwo rĩ, Oh, nyũmba nĩ yahingirwo. Nyũmba nĩ yahingirwo rĩu kũrĩa ndaikaraga. Oi, ehe. Tondũ naigua rĩu mĩeri ĩrĩ nĩ yathiĩ, nĩ yeka atĩ? Ehe. Nĩ yathira. Ĩĩ. No rĩu caretaker ũrĩa warĩ kuo rĩ, Ehe. nĩ arĩ mũgĩthii na nĩ anyendete mũno. Ĩĩ. Akĩhe thitoo. Mhm. Ndathiĩ thitoo rĩ, ngĩiga indo ciakwa thitoo Ĩĩ. na ngĩthondekania ũrĩa ndingĩkomaga kũu. Na twaikaikara ningĩ mwene nyũmba ya kũu aroraga arĩ caretaker akĩrehe thĩna. Ĩĩ. Gũgĩtuĩka nyume. Na ndiarĩ na gwa gũthiĩ. Ndiarĩ na gwa, ndiarĩ na anywhere, ndirĩ na handũ ndingĩathire. Ĩĩ. Harĩ mũthuri ũmwe warĩ mũrata wakwa mũno. Ĩĩ. Twamenyanĩirio hau cuguri-inĩ icio cia gũthiaga kĩroko. Ĩĩ. Akithagia manyũmba handũ. Ĩĩ. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu ũrĩa kũhana. Nĩ ndirikanaga aheire nyũmba ĩmwe. Ĩĩ. Ũrĩa nyũmba ikoragwo igĩakwo, nyũmba ĩmwe ĩtarĩ ndĩku, Ĩĩ. ĩrĩa ĩrĩkaga mbere no ndĩarĩ ndĩku biũ, ona Ĩĩ. ndĩarĩ hake rangi. Ĩĩ. Akĩnjĩra njikare kũu. Wow. Ah, na ndaikara kũu rĩ. Nona Ngai rĩngĩ. Ĩĩ. Mhm. No kwarĩ kũndũ, no ndiarĩ na ũndũ wa gwĩka ĩ, no gũtiarĩ kũndũ habitable. Tondũ nĩ kũndũ kũrakwo, kũndũ kũrauma matoro na kũu igũrũ, nĩ kũndũ Ĩĩ. kũrĩ na andũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo rũtha rĩ, ngĩgĩra andũ akwa. Ngĩrigwo rĩu ndamwĩra ndarigagwo tũgũthiĩ kũ tondũ rĩu kũrĩa tũrathiĩ. Ĩĩ. Ti kũndũ kwĩna ona mwana mũnini angĩthiĩ. Ĩĩ. No tweyũmĩrĩirie o ũguo na tũgĩthiĩ kũu. Rĩu karĩa ka incubator nĩ kanenehire? Rĩu gatikĩrĩ na 1.4. Oh, Nĩ twaheo ĩĩ. rũtha. Ĩĩ. Na rĩu kwanja twamba twathĩnĩka mũno tondũ rĩu pampers gati ona karĩa kanini mũno kanjagia ngingo. Kapampa karĩa kanini mũno getagwo mini. Pampers gũtionekaga cia cia rika rĩake tondũ rĩu karĩa kanini mũno kanjagia ngingo nĩgetha gakĩmũhumbĩre. Gũtirĩ handũ tũngĩonire nguo ya mwana tondũ ndangĩkĩrĩka, kana nĩ kanini mũno gatingĩkĩrĩka. 1.4. Ĩrĩo nĩ ihinda rĩigana atĩa? 2 months. 2 months karĩ na 1.4 kgs. Ĩĩ. Nguo nĩ thĩna. Ngobia ndũngĩmwĩkĩra tondũ ĩrĩa nini mũno Kenya, ĩrĩa nini mũno ĩthondeketwo rĩu nĩ nĩ nene mũno harĩ we tondũ ndarĩ na mũtwe wa gwĩkĩra, ndarĩ na mwĩrĩ, ndarĩ na arĩ mũnini, reke njuge arĩ mũnini. Na rĩu guoko nakuo? Guoko rĩu no tũgũgĩtĩkĩra oro ũguo kũrĩ tondũ tũtingĩgĩka ũndũ. Twagĩtĩkĩririe oro ũguo. Na barũthi rĩrĩa twathire nĩ twagĩthire o nyũmba ĩyo. Na nĩ ndirikanaga twagĩkomire oro kũu. No nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno nyũmba ĩyo tondũ rĩu kwĩna maĩ kũu, irima rĩa maĩ rĩrĩa maĩ ma gwaka rĩenjetwo kũu. Rĩu nĩ guokaga ciũra, wona ciũra iria cia iria ciũra iria ithiaga maĩ-inĩ. Cikaraga maĩ-inĩ igambaga. Na mũthenya wa mbere nĩ ndirikanaga aya moka rĩ, ciũra nĩ kwarĩ na ciũra ciokaga nginya thuburia-inĩ. Ikarũgarũga kũu thĩinĩ tondũ rĩu twĩ irima-inĩ rĩa maĩ, nĩ gũcagacu. Rĩu ng'o ya ciũra, rĩu ng'o ya ciũra, tũũra tũrĩa tũceke mũno, tũnyoroku mũno. Nĩ ndirikanaga moka mũthenya wa mbere nĩ mamakire mũno tondũ ciũra irarũgarũga nginya thaburia-inĩ. No tweyũmĩrĩirie. Rĩu ndũrĩ na wĩki, na Ndirĩ na wĩki. Ũroretwo igũrũ. Na ndĩreyũmĩra haha ta mwana wa kahĩĩ. No gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, Ngai nĩ atemereire, nĩ atemire njĩra. Na ngĩona mũndũ wandĩhĩire nyũmba. Ngĩthama, tũgĩthiĩ nyũmba ĩyo. Twathiĩ nyũmba ĩyo rĩ, tũkĩanjanĩria na challenge ĩngĩ. Nĩ ndarigagwo mũno mũno twakomia mwana rĩ, mwana akomio ũrĩrĩ-inĩ rĩ, ũrĩa uma nĩ ndonaga ta acenjia. Tondũ akomio na kĩongo rĩ, okorwo kiuma raũndi gĩakoragwo gĩcenjetie. Agakorwo kĩongo gĩake rĩ, ngĩ discover tũkĩmenya gĩtiarĩ kĩũmũ. Kĩongo gĩake kĩahanaga ta ikorobia ũguo. Nĩ kĩamondekaga mũno, gĩtiarĩ kĩũmĩrĩru. Tũkĩanjĩrĩria challenge ya mwana hau nayo. Na ngĩthĩnĩka mũno, ngĩciria twanjĩrĩrie njĩra ya Kenyatta. Na tũgĩthiĩ Kenyatta. Na rĩrĩa twathire Kenyatta. Na andũ aya marahũrĩra matige kũhũra, ĩĩ mũndũ wothe ũrahũra atige kũhũra tondũ twĩ live kũrĩa YouTube, na koguo we ũrahũra nĩ ũra affect streaming ĩno, ĩĩ so we ũratũhũrĩra please amba ũtige gũtũhũrĩra nĩ ũgũtũhũrĩra baadaye, ĩĩ ehe. Nĩguo ndĩrauga nĩ twakĩanjirie thabarĩ ningĩ ya Kenyatta. Tũgĩgĩthiĩ kũrĩa gwa ciana. Na mwana wakwa akĩ discover arĩ na rickets. Tondũ ndarĩ na calcium ya kũigana. Nĩ mũnini mũno. Ndarĩ ona riũa. Atũrĩte incubator-inĩ. Agĩtuĩka ricket yake ĩrĩ igũrũ mũno. Rĩu ũcio ningĩ nĩ thĩna ũngĩ. Rĩu nĩ twanjĩrĩria thĩna ũngĩ. Agĩkomio Kenyatta. Akomio Kenyatta rĩ, no igua ndĩraumĩte kũrĩa rĩu nĩ twathiĩ twakoma ningĩ Kenyatta. Rĩu hĩndĩ ĩyo yothe mbia ũraruta kũ? Rĩu hingo rĩu no no andũ andũ arĩa twategaga nao tegithi mũndũ nĩ anjikagia merĩ matano ũguo o makũhota gũthiĩ thibitarĩ kũhota gũthiĩ thibitarĩ. Na agĩkoma Kenyatta wiki igĩrĩ. Na akoma Kenyatta akĩanjia kũheo ndawa. Na ngĩanjia kuona mwana wakwa nĩ anjia gũcenjia. Na kuma hau nĩ twathire nĩ twaheirwo rũtha. Na tũkĩgĩa na arata ningĩ magĩũka magĩtũrĩhĩra mbirũ. Tũgĩthiĩ mũciĩ. Rĩu kahinda gaka gothe rĩ, mũtumia wakwa nĩ aranyua ndawa o mũthenya kĩroko na hwainĩ. O mũthenya kĩroko na hwainĩ. Na kiriniki cia mwana nacio auma thibitarĩ tũgĩtuĩka tũrĩthiaga kiriniki o thutha wa wiki, o thutha wa thikũ ithano tũgathiĩ kiriniki. Na nĩ ndathĩnĩkaga mũno mũno ngĩtwara mũtumia wakwa kiriniki. Tondũ rĩu nĩwona nĩ anyuire ndawa kĩroko na tũrathiĩ kiriniki kĩroko. Na ndawa ici nĩ cia gũtũma thiĩ kahinda mũno nĩgetha drain maĩ. Na mũthenya ũmwe barũthi nĩ ndaconokire mũno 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 tondũ rĩu mũtumia wakwa nĩ anyitirwo nĩ kahinda twĩ Mombasa Road. Gũtirĩ handũ he kĩoro. Nĩ anyitirwo nĩ kahinda. Na tondũ nĩ ka ndawa rĩu no nginya athi kahinda kanini. Nona tondũ twambaga gweterera mũciĩ athiĩ athiĩ kahinda nĩgetha yambe drain. No tũtingĩahotire gũthima atĩ ndawa ĩgũkinyia ha nĩ kũmũ drain maĩ marĩa marĩ mwĩrĩ. Niĩ nĩ ndirikanaga ndateire thoni ciakwa ciothe, ngiuga thoni cia arũme irĩ igoti. Ngĩrũgamia ngari Mombasa Road, ngĩmwĩra athi kahinda Mombasa Road na thoni icio ciothe. Ngĩmwĩra ndũgetigĩre, ndũgetigĩre mũndũ. Agĩthiĩ kahinda. Barabara. Barabara. Mũthenya riũa rĩ gatagatĩ. Mombasa Road, tondũ wa wendo ũrĩa ndendete mũtumia wakwa. Tũgĩthiĩ na tũkĩrĩkĩrio na mũtumia, mwana witũ akĩagĩra mũno. Ah, hingo ĩyo mũtumia no aranyua ndawa. No aranyua ndawa. Rĩu twakĩrera Na ngwenda ũthiĩ ũfinalizĩte tondũ no ndĩrenda kwaria nake. Okay. Rĩu mũtumia akĩnyua ndawa, anyua ndawa, challenge ĩrĩa rĩu yatũkorire rĩu gacagaca-inĩ ga kũnyua ndawa tũkĩreraga mwana rĩ, nĩ mwana hĩndĩ ĩrĩa okire kwĩmenya, akĩanjia kuona ta atahana ũrĩa tũhana. Tũkĩgĩa na challenge ya Oi, mwana. Ĩĩ, mũirĩtu rĩu nĩ anjia gũtũ nĩ emenya. Nĩ kairĩtu kana nĩ kamwana? Nĩ kairĩtu. Gakĩona gatirĩ guoko. Gakĩanjia gũtũria, "Daddy mbona, daddy mbona, mummy mbona ni mimi sina, sikai kama wewe, mbona sikai kama wewe?" It was a very great challenge. Na tũkĩrĩkanĩra nĩ tũkũ join hands na mũtumia wakwa, twende mwana witũ na tũmũiyũkie mũno na tũmwerethere atĩ Ngai nĩ amũmbĩte ũrĩa onete kwagĩrĩire, and he is, she is wonderfully and fearfully made. Nĩ twathiĩ na mbere na Andũ arĩa kũmĩrĩria. Marahũrĩra, please tigai kũhũrĩra tondũ nĩ mũra affect streaming. Ngwĩciria please andũ arĩa marahũrĩra thaa ici, tigai kũhũra thimũ. Ĩĩ, twĩ live YouTube, mũtige kũhũra tondũ rĩu mwahũra nĩ mũramba mũka affect streaming itũ, so tũthiĩ na mbere. Rĩu na njĩra nguhĩ nĩgetha ndĩkie rũgano, mwana nĩ etĩkĩrire, na ũmũthĩ ũyũ mũirĩtu ũcio wakwa gũtirĩ ũndũ ekagĩrwo ona atĩa. Atumaga nguo na guoko kũu, ekagĩrĩra uthi cindano-inĩ na guoko kũu. Maũndũ marĩa ekaga nĩ makũmakania, tondũ ona niĩ ndirĩ ndeka. Atumaga indo akanengera. Ũngĩthiĩ rumu yake, ena indo nyingĩ mũno athondekete. Ona ndeciragia nĩ arĩ handũ. Tondũ nĩ mwamuonirie wendo nake akĩĩtĩkĩra. Nake akĩĩtĩkĩra. Wendo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Rĩu kuma hau mwana mũtumia wakwa nĩ agĩkoretwo agĩthiĩ thibitarĩ, akĩnyuaga ndawa, akĩnyuaga ndawa, tondũ gwatuĩkĩte ndawa no imũhonie. Na nĩ anyuĩte ndawa kahinda ka mĩaka 10. No rĩu 10 years. 10 good years, kuma Ngai. 2009 kinya thaa ici, o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Na athiaga kiriniki, akoretwo agĩthiĩ kiriniki after every 3 weeks, agathiĩ kiriniki, agathiĩ kiriniki. Na harĩa harokire gũtũrehera nganja mũno na haratũhĩngĩca mũno rĩ, nĩ mwaka ũyũ mweri wa ĩtandatũ, mweri 24. Arutaga wĩra wa hoteli, nĩ arĩ kahoteli handũ, na akoretwo auma kũgũra indo cia iria ikarugwo ta rũciũ. Na oka rĩu akĩneana indo rĩ, agũire o hau mũrango-inĩ wa hoteli. Na ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo, "Ĩhĩ, ũka, mũtumia waku ndaraigua we." Agwa rĩ, nĩ eyũkĩririe we mwene na agĩthiĩ agĩikara thĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire ngĩkora mũtumia ndaranjarĩria, ngĩkora mũtumia ndangĩtwara, ngĩkora mũtumia nĩ akirĩte ki. Na tũkĩmuoya narua tũkĩmũtwara thibitarĩ. Na harĩa twamũtwarire atangĩrwo, twandĩkĩirwo marũa tũkĩrwo narua tũthiĩ Kenyatta. Twathiĩ Kenyatta twamakire mũno kũigua atĩ mũtumia wakwa rĩ, nĩ stroke ya mũgũtha. Na ndaragia na ndetwaraga. Nĩ twetĩkirie Ngai mũno mũno, tondũ thutha ũcio nĩ ndetĩkirie, ndatuĩkire mũndũ wa gwĩtĩkia Ngai mũno. Na ngĩra Mwathani, nĩ harĩ ihoya ndahoyaga Mwathani. Ngĩra Mwathani, "Rĩu Mwathani, ndũkareke mũtumia ũyũ wakwa akinye handũ atĩ nĩ onja, akinye handũ atĩ nĩ niĩ ndĩmuoyaga ngamũtwara hana, ĩka ũndũ." Na nĩ ndirikanaga twararire thibitarĩ, agĩkwo test ciothe, MRI, iria ciothe cikanagwo. Na rũcinĩ gũgĩkĩa, ngĩona Ngai aikarĩire gatanda ga Kenyatta rĩ, ngĩona we mwene okĩra, agĩikara thĩ. Mũndũ ũtetwaraga, mũndũ ũtaragia, mũndũ ũtekaga, ũtenyagunyagia. Hĩndĩ ĩrĩa aikarĩire gĩtanda rĩ, ngĩambarũrũka nĩ gĩkeno. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndirikanaga nĩ ndagocire Ngai mũno kũu Kenyatta, tondũ rĩu ndĩrona Ngai nĩ acokia mahoya. Kumanagia na hau rĩ, ndagĩtarĩ eka ithimi ciake ciothe rĩ, onire mũtumia wakwa gũtirĩ handũ athũkĩte ona ha, tiga atĩ nĩ affectirwo hanini, tondũ mĩario nĩ yorire, ndaragia, na movement nĩ yarĩ na thĩna. Agĩtwĩra atĩrĩ tũinũke. Na niĩ ndonire ũndũ mũnene mũno Ĩĩ. tondũ mũtumia wakwa anjirie nĩ arenda gũthiĩ kahinda. Ehe. Gĩgĩtindĩka gakari Ĩĩ. nĩgetha tũthiĩ kĩoro. O mwarĩ na wheelchair hĩndĩ Ĩĩ ĩyo. twarĩ na wheelchair. Ehe. Ndandindĩka ngari rĩ, Ĩĩ. ngĩthiĩ kũmũingĩria kĩoro akĩnjĩra ca. Ĩĩ. Agĩka ũguo akĩrega. Ĩĩ. Arũgamire na magũrũ make. Ĩĩ. Agĩthiĩ akĩingĩra Agĩkuonia nĩ ekũhota gwĩtwara. Akĩonia- No ndaranjarĩria. Mm. Akĩrũgama agĩthiĩ kahinda. Ĩĩ. Athiĩ kahinda ngĩwakĩona Ngai na njĩra nene mũno. Ĩĩ. Ngĩona kĩama kĩa Ngai. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twacokire kũrĩ ndagĩtarĩ agĩtwĩra tũinũke Ehe. na agĩtwĩra speech nĩ ĩgũcoka. Ĩĩ. No agĩtwĩra tũ seek urgent consultation kuma kũrĩ ndagĩtarĩ Ĩĩ. tondũ hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma agĩe na stroke. Ehe. Na nĩ twagĩthire kũrĩ ndagĩtarĩ Ĩĩ. na ndagĩtarĩ amũrora mũno rĩ Ĩĩ. akĩona thĩna ũrĩa wa ngoro nĩ ũnenehete mũno Ehe. na akiuga urgently Ĩĩ. nĩ arabatara gũthĩnjwo ngoro Ĩĩ. tondũ ngoro ĩyo yake nĩ ĩkinyĩte handũ Mm. ndĩ nĩ valve ciake cia itirahingũra Ĩĩ. ciĩna thĩna Ehe. na tũgĩkĩrwo akũbatara mirioni igĩrĩ Mm. nĩgetha acenjio valve igĩrĩ cia ngoro. Ĩĩ. Ũndũ ũcio naguo nĩ wamakirie mũno tondũ mirioni igĩrĩ kahinda gaka rĩu ona ndirĩ ndaigua ndeto- Na COVID. na COVID na ona ũrĩa ũrĩ we mwene mũhuko Mm. nĩ ndaiguire ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno Ĩĩ. na ngĩgĩtĩkia Ngai Mm. na mbeca icio nĩ tũkoretwo tũgĩciria ũrĩa tũgũcicaria Ĩĩ. no nĩ gũkoretwo kũrĩ kũritũ mũno tondũ rĩu nĩ mahinda ma COVID Ĩĩ. andũ matingĩcemania Mm. andũ matingĩka ũndũ Ĩĩ. na nĩ tũgeretie mũno kũng'ang'ana Ehe. na twĩ kũraihu mũno. So far mwĩna mbia cigana? Thaa ici nĩ hĩndĩ pledges iria imĩkĩtwo nĩ ta 250,000 Mm. na cash ĩrĩa ĩho nĩ ta 80,000 Ĩĩ. na tũrenda mirioni 3 Ĩĩ. a igĩrĩ Mm. o narua o ũrĩa kwahoteka Mm. na nĩ ngoretwo ngĩkinyĩra arata Mm. no ũka understand arata tondũ wa mahinda marĩa tũrarĩ Ĩĩ. matirĩ na mbeca. Ĩĩ. Rĩu tũkoretwo tũkĩũria andũ a endi mwega Ĩĩ. mũndũ ũgĩkorwo na ciringi yake ĩmwe Mm. mũndũ ũgĩkorwo na anything Ĩĩ. atũteithie nĩgetha tũtũme Rebecca akene Ĩĩ. na atheke rĩngĩ Ĩĩ. na ariganĩrwo nĩ rũgendo rũu rũnene rwa mĩaka 10 Okay. rwa maithori Ĩĩ. na ruo. Mwĩna paybill? Twĩna paybill Mm. Ke thimũ na ngwĩciria Lucy no ũke ũharagĩrĩrie nĩgetha Rebecca akorwo akĩingĩra haha nĩgetha akorwo akĩaria. Wĩna paybill? Okay. Kana no ũtũhe namba ya thimũ maybe? Namba No ũtũhe yakwa ya thimũ Mm. nĩ 0721 Mhm. 95 Mhm. 85 Mhm. 33. 07 kende mĩandĩke haha live streaming-inĩ ĩno. Namba yakwa nĩ 0721 O botiga ndagĩka 1 0721 95 95 85 85 33. 33. Yes. 0721 9585 33. Yes. Okay. Yes. Haya, ũkĩroraga paybill number tondũ nĩ tũkũmũhe nginya paybill number rĩ. Ĩĩ. No twende nĩ njũĩ kuma ũrauga kuma agĩa na stroke Ĩĩ. ndahotaga kwaria mũno. Ĩĩ, ndahotaga kũnyitithania ciugo mũno. Ĩĩ. Rĩu mĩario yake ti nĩ mĩkunderu kidogo no ti kuga ndangĩheana ũhoro Ĩĩ. tondũ nĩ agĩrĩte ndaragia no rĩu no arie Ĩĩ. tiga atĩ hihi no age kũnyitithania ciugo wega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Lucy, nin Rebecca tũgĩũke nĩgetha mũthuri akorwo angetia paybill. Reke ngũrute mic ĩno. Okay, sorry. Ngũrute microphone ĩno nĩgetha ũkorwo mwacaria. So kwerwo atĩa Rebecca? Nĩ kwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ ũkuonanĩra hanini nĩ ũndũ wa andũ aya me gũkũ mtandao-inĩ makũigua nĩ twerwo ndũngĩhota kwaria mũno no maybe no ũtũhe o kaũndũ kanini tu kegemaine na kĩũndũ kĩu gĩa gũkorire. Ĩĩ. Experience yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa na mandagĩtarĩ maroiga atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ, na wanĩrĩre hanini. Haya, njĩtagwo Wanjikũ, Rebecca Wanjikũ wa Kĩmani Ehe. na ndĩ mũtumia Ehe. na ndĩna ciana igĩrĩ Ehe. Timothy na Hope. Na nĩra hanini ehe. Etagwo Timothy na Hope Ehe. na ndĩna ciana icio rĩ Hope ndamũhe ndamũgĩte atarĩ mũkinyu marĩ erĩ na kamwe gagĩkua ngĩtigwo na Hope rĩu na akorwo na akoragwo na guoko nuthu no nĩ kana kega nĩ ndĩkendete mũno tondũ na hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ mũrwaru rĩ nĩko karandeithagia rĩrĩa Kena mĩaka igana thaa ici? 10. Oh, 10 years. Yani ũcabĩte mĩaka ĩyo yothe? Ĩĩ. Ngĩnyuaga ndawa o ũguo gwĩtĩkia Ngai nĩkuo kũingĩ tondũ ũrĩa nderirwo rĩ nderirwo ngoro yakwa rĩ ndabatarairwo kũrorwo ndĩ mũnini no ndiahotire hĩndĩ ĩyo na aciari matiamenyire. Ũguo nĩ thĩna wa tene. Wa tene mwana mũnini na nderirwo ĩrehagwo nĩ tonsils. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu mũico June rĩ nĩguo rĩu ndonire maũndũ nĩ macenjia tondũ ndiaragia na ũrĩa nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrenda kuga lakini ndingĩngiuga na nĩngũkorwo na thĩna mũno tondũ ndingĩhota kuga wega. Rĩu nginyĩte hau na twetereirie o Ngai tondũ thaa ici andũ gũtirĩ na mbeca no nĩ tũgeretie tũgakinyia hau tũkinyĩtie. Okay. Nĩ mũrĩ mweciria hihi gũ seek ũteithio kuma kũrĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ mũikaraga? Tũtikorete tũtigotete kũmona tondũ nĩwamenya rĩu kũringana mũndũ arĩ rĩ kuona mũtongoria rĩ nĩ hinya kũmuona tondũ tũtikoretwo tũkĩhota. Ũguo na ndũngĩhota kũmenya atongoria gũkũ nĩ a mũhihi mũmbunge na MCA? Ndiũĩ no rĩu ndikĩũĩ etagwo ndũngĩmũririkana. Haya, nĩ njũĩ nĩ egũka. Nĩ muona paybill? Aya, ũka ũtũhe paybill number na ũgĩtũheaga paybill number ũka ũko haha. Ũka ũko hau nĩ sawa, nĩ egũkũnengera microphone. Kĩrĩa ũgwĩka no kũinamĩrĩra ũkũinamĩrĩra o hanini nĩgetha so tũhe paybill number na wanĩrĩre nĩ ũndũ wa gũkũ. Okay, paybill number microphone ikaikũrũkia thĩ hanini wanĩrĩre rĩu nĩ ũndũ wa haha. Okay, paybill number nĩ 801 45 93. 801 45 45 93. 93. Kende mĩandĩke haha nĩ ũndũ wa andũ arĩa mara stream live. So waiga nĩ 801 katombe tũmĩandĩke nĩ paybill number. Paybill number nĩ 801 801 801 45 45 93. 93. Yes. Okay. Ĩraruta rĩtwa rĩrĩkũ? Rebecca Wanjiku Medical Fund. Rebecca Wanjiku Medical Fund. Okay. Sawa sawa. Thank you mũno mũno makĩria. Tũcokerere namba yaku rĩngĩ. Namba yakwa nĩ 0721 95 85 33. Mũndũ wothe ũngĩenda kwaria na Rebecca no ahũre namba ya mũthuri wake tondũ tũtingĩenda ningĩ Rebecca ahũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno na rĩmwe no igua conversation yake nĩ ĩraritaritũha nĩ ũndũ wa stroke no tũkũhoka atĩ Ngai nĩ egũkorwo akĩmũteithia. So mũndũ wothe ũngĩenda gũteithia family ĩno tũiga paybill number nĩ 801 801 14 14 no 801 45 nĩ ĩrandukania. Sorry. 801 4593. Yes. Ũguo 801 4593. Yes. Ĩrute Rebecca Wanjiku Medical Fund. Rebecca Wanjiku Medical Medical Fund. Rebecca Wanjiku Medical Fund. Medical Fund. Yes. Medical Fund. Okay, so thank you mũno makĩria na maybe tũrĩkĩrĩrie na namba yaku rĩngĩ na hihi tũigue kiugo kĩa mũico kuma kũrĩ Wanjiku. Kiugo kĩa mũico namba yaku? Namba yakwa rĩngĩ nĩ 0721 95 85 33. Ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ mũndũ angĩtũma ũteithio? Charles Kimani Kanyi. Charles Kimani Kanyi. Yes. Okay. Cokeria Wanjikũ microphone. Na maybe before mũcokeirie kiugo kĩa mũico kuma kũrĩ we tũcoke tũigue Wanjikũ. Ah, kiugo kĩa mũico kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ hau nginyĩte gũtirĩ ũndũ nyonete wa bata ta wendo. Tondũ wendo no ũtũme wĩke maũndũ maingĩ. Tondũ andũ aingĩ nĩ tondũ wa kwaga wendo ona manateganĩria maũndũ-inĩ ta maya manateanĩria andũ ao. Rĩngĩ andũ makora magatiga atimia, mũtimia. Rĩngĩ andũ makora magatiga ciana. Tondũ wa gĩthĩna kĩrĩa gĩoka gĩtarathira narua. Okay. Ũndũ ũrĩa ndingĩra mwĩthikĩrĩria nĩ atĩ wendo nĩ kĩndũ gĩa bata. Na kinya gatagatĩ-inĩ gaka ka gwetha mbeca ici, tiga mũndũ ahundirio nĩ wendo, no age kũigua mũrigo witũ. Okay. Koguo ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ tũgĩe na wendo ithuothe, na andũ a wendi mwega othe hamwe na wendo wa Ngai, matũteithĩrĩrie thĩinĩ wa gwetha mbeca ici. Okay. Alright, Wanjikũ kiugo gĩaku kĩa mũico. Niĩ ndakena mũno. Ndĩrahoya andũ arĩa mangĩigua tha mandeithie tondũ nĩ ndĩrabatara kũrorwo mũno O na ihenya. Na ihenya o ũrĩa kũngĩhoteka. Ngai atũteithie tondũ Ngai nĩ wendo. Okay. So thank you so much. Okay.